mwanya muno mwiroreri witũ kwa Mumbis TV oro hamwe na Gikuyu Flavor Media niĩ njitagwo Mumbi wa Shira na tugakunyita ugeni muno tukauga nĩ ngatho muno nĩ ũthiaga na mbere na guturumirira we ukoragwo subscribe-ite nĩ tugaga nĩ ngatho cia mwanya na muthenya wa muthi tuma haha Bruce Springs tugicemania na nĩ crash wa Ruth wa mam reke tuge tuga tutikumurekia twambe tuthikiririe niki aronire hari Ruth wa mam niguo ndeto ici cirathie online kana nĩ maheni no mbere nene reke nyambe nyite muruna wakwa ambe tugeithie. Asante sana Mumbis TV na gunyitogeni o ringi mwiroreri witu na tugacokia ngatho cia mwanya ni guthi na mbere na ukorwo ugitwarana ithui ikinyagwo ikinya na otogwo muruna wakwa agikorwo gikimwira ni ati ni twagikorwo tugicemania na crash wa Ruth wa mam etagwo Kiomboyo wa kuria gukundu kuikaine ta Mwea nyambe ndimunyite ogeni ambe atugeithie. Karibu. Ni ndamugeithia muno erori Mumbis TV na Nyarari ya Murang'a TV. Wa mbere ni ngatho ni gikeno gucemania na inyue tondu kwaria manie ona ndikuikana ni gucemania na inyue tukite haha na murata wakwa ugitwo MC Bigg kuria kanyama haha thiini wa Bruce Spring to ni handu hahoreru riu twagicemania na inyue actually ni ngatho kuri Ngai ngakena muno riu nikio giatuma tugicemanie na dina kiuga ati ni ngurega mukiarie nanie ndagitikira tondu undu ihu riri gute nguo ri itihithikaga ringi ucio niguo horo wa ma uma kuna nguo ici tondu turona no nginya akorwo hari handu uma reke tuge nguo ici ndugacihuthie tondu ici ti nguo ta ici wikirite nguo ino ni nguo ya kuimportwo nyike na ndege ta ukua kindu kingi ni tondu ni nguo cia mawira matari moneka Kenya na nyuma ithukuma niguire haria JCM ndiga gibagabaga kwina maundu marathi na mbere ma medical camp na kugera Summer Health Medical Supplies Limited na makintane hamwe na kanitha wa JCM uguo andu acio reke tuge mena wira mwega muno hau. Wow, atiriri umuthe ndiona wina gacai ni ati umuthe wina gacai tikaria karia takurathi ati reke tuge gacai gaka ri ni kugura ndagura tondu hena gathina musiki wina ng'ombe ni ikamagwo no iya ngauga rendio riko no hoti wa ndangigia riko kuruga tondu nyinuka ndi munogu na riu Ngai ni akindirikanite o wega ngakimwira ona riu atigetie kundirikana na kindu kimwe igikeno kia ngoro yakwa na ni ndiraigua ngoro yakwa iganeire hari Ruth wa mam actually ni no njugire a much humbled kuri Ngai tondu Ngai ni aiguite ihoya riakwa tuge nie kuri kindu kimwe kihotaga ngoro yakwa tutware kahora atokorwo gikeno kia ngoro ni gikinyite ni kuonania ati kwa kahinda kau gothe ndurari na mutimia nie ndirari na mutimia tondu ona kuria thomaga kanitha ndakire nyumba na ndaka nyumba pastor akinjira ni twendo tuke turathime nyumba iyo kana tukihingure nyumba iyo no ngimwira nyumba ino ndikomba kuhingurwo tukumigura indo ikare o uguo ehinge na nie guthi na mbere na guikara broti kuria ngomborete tondu nyumba iyo uria nganengera Safia hingure irathimo ni mutumia wakwa ni akenjuria kana ninyonete mwitu kanitha-ini ngimwira eterere na ihinya nene riu na gikwa ihatha na koguo urugari wa nyendo njugaga ndungitherukia ngwaci koguo ngikiuga ni ngutiga mahenya na ni ngukimiriria hote gweterera mwendo wakwa na ngoro yakwa ni koretwo ina ikeno tondu he kindu ndaiguire kiahota ngoro yakwa ni nyendete nyimbo cia muruto Ruth wa mam na utuku mwe na nyumirie kiroto-ini ndagituika wa gutuma jigwe ni ngwenda kumenya makiria Ruth wa mam no niho ndathire ngiethaga story yake na ngikigua muturire wake uria ukihana na uria ukwetwo uri na kweri ngakenera tondu iyo ni thahabu wow agumirira kiroto-ini ari hana ta njire hana anyumiire kiroto-ini akenyita guoko akinjira ihi coka bedroom ucurie jacket hau ni nguhurire bathi tigane no riu uguo niguo aranjira ngarigwa atiriri aranjira njoke ngoe jacket hau na riu undu ucio ukingia muno akinjokerera o ringi kiratu kiu wekira tikio ngubangite o thinakio ikira kiria kiraumite China riu undu ucio ngigwa no ahota ngoro yakwa muno na ngianjia gwiciria horo wake
koguo ni ria ngoigua nginya mugambo wake njiguaga ngoro yakwa njiguaga nginya date focus tondu wa mundu to Ruth wa mam na koguo Ruth wa mam haria uri menya ngeria horo uyu ndiraria kuma ngoro yakwa gitina ni amu ni ndirakwite last week ndaigua ni nginya ni ikiro cia gwitwo muthuri kana ithe wa ciana na nie ni ndiharirie ni tukurera ciana na iheo ni nyingi imbere yaku kana maundu ni maingi koguo we wi thahabu na nie ona no nyende kwira mundu gwitwo Mathini wa Janet wateire thahabu Ruth wa mam ni thahabu neo ni thahabu tangithaka nayo koguo nie ni njui ndina Ruth wa mam muture wakwa we complete thaici we incomplete no ndina Ruth wa mam nie ndeigua Kenya yothe gicigo kia Mount Kenya Rift Valley tari gwakwa koguo undu ucio ni hotete muno okay ni ukaga magongona-ini na ni njui hena mundu ngikuhe namba ya Ruth wa mam na riri tirita ria mbere urakorwo ukiuga uguo ni ukihotete gukinyira Ruth kana Ruth ni akuhete feedback yothe reke tuge ni hotete gukinyira Ruth wa mam kugerera mutambo wa Instagram na Telegram na tukaria nake kuria mwena wa Facebook mutambo wa Telegram na na Instagram nitwaritina na Ruth wa mam muno na koguo undu ucio ngaigua ukigenia muno ni aranjirie haria guonekera hote gukorwo ngimwira ni muthenya uriku guonekana nigetha ndikimwire o mbere tugithi nigetha amenye star price ya ngari no ndiramugurira ni iriku na tondu ni ndiharirie gutuga Ruth wa mam riria ndaiguire ngoro yakwa ni enda Ruth wa mam ni ndaugire nie ndikwenda kumwira na kanua gakwa ni ndimwendete tondu ona mbuthi cingeingĩha no hatirĩ kĩrĩa ũrahe mũndũ ũcio ni akuaga ngoro na akanoga niwe koguo riu nie ni ndonire wega Ruth wa mam ndimuhe kĩheo gĩa atĩ amenye wega ni ndimwendete na ciĩko o ũndũ ũmwe na ciugo koguo action speaks better than words koguo Ruth wa mam on Tuesday ni twathire na mundu gwitwo MC Big G MC Big G ni twathire nake ni we haria kamera-ini na ni akoretwo akinyitira muno na tugithie tukihota kuriha ngari ndenda kugurira Ruth wa mam ni Lexus Toyota ya worth 21 million Kenya shilling dotje gotiga twariha deposit ya 20 million and 700,000 tugetigia balance ya 300,000 na riu ngirisho magana matu citigarite ni tubeca o tunini muno icio ni beca onaita ngikuwa na muhuko wakwa icio naiga twarwo ni MC Big G on Monday ni agathi eke clearance na atigirire ati marua macio na logbook ni yandikwo Ruth wa mam ithuire Tuesday tugathi okuoya ngari na Ruth wa mam tucoke tukiumagare na ni arakinjira wega aikorwo ni hegwikinyira undu ucio no wega tugakungũire kiheo giki mwena wa Mombatha koguo in short ni etikirite ngari ni roka kuringana na uria anjiri agikorwo ngari eho ri na ngorwo ni ndiramenya uria ndirauga na ndiguthie kumwika matharau kana kumuturia ngoro yake na nie ndiramwira wega atiriri o toria urainia rwimbo urauga ndoka hana o taitura ria ni neve na makirira ndukurira ringi na ndikurira ringi riu tukurira maithori ma gikeno it will be a tears of joy atiriri niki kiratumire ukorwo ukienda gukorwo kimugurira ngari na ti kindu kingi ta mugunda oguo kana ta nyumba not forgetting Ruth ni arakoretwo agura ngari very soon Ruth ena ngari muthemba wa Juke na ndiramenyerera ni ngari ya kirathi kia goro ni ngari utangimiona na mundu o uguo ona kumiona na hunjia ni hinya tondu Ruth ni areutanirie muno koguo ni ndiramba ngamutia ngatia ngari yo yake nayo no nie ni ngwenda kumuhe ngari nene makiria meyo ati ngari aritwarithagia ngari yo ona ageti acunge yende guthie kuringa ringi ikehinga breki kana one muti mbere yake na we etoro ngari yo ni ihingaga breki ikarugama uguo Ruth wa mam wakwa akorwo ari protected na riu koguo gitumi kia nyende kumugurira ngari ngorwo ndiramugurira nyumba ni gukorwo Ruth wa mam ni arikitie kuwini ngoro yakwa na njira nene muno na koguo ngona ndimu surprise na ngari nigetha ahote gukorwo akiumagara bururi wothe kona handu hothe yaruma
koguo nĩ njũĩ nĩ tũrĩthiĩ South Africa by road kũgerera Kinyua wa Iratũ nĩ atũmire tũmenye it is possible koguo if it is possible ona ni mwena wakwa it is possible na nĩ ngaigua ngeneire ũhoro ũcio mũno nĩ amu twarĩkia kuoya ngari ĩyo on Monday nĩ tũgakuo nĩ manager wakwa niwe MC Big G tuthie nginya kuria Mombatha tugethambire kou tukene tukinywe coconut at least nginya kituge tugathi nginya Likoni ndimutware thiini wa ferry akuo ndimugurire thamaki indo cietagwo mambuyu na nigetha ngoro yake ikorwo ikiri ngenu anyarari ndiona na tutigutwara interview no muno Ruth wa mama ambe akinyirwo ni message iyo uhoro wothe tukawoya Tuesday muthenya wa Tuesday okay mundu akenda mundu nyararire hena tumaritwo ture mundu etetagwo itiguo turenda aririe Ruth na ciugo cia wendo akimwite tumaritwo guo nigetha ndumiriri iyo imukinyire wega nigetha muthenya wa Tuesday nyarari uhoro wothe nitugakorwo tugikirira exactly wa mbere mwendo wakwa my lovely sweetheart wife my dear my darling I love you and I love you to the fullest na niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ njiguaga gĩkĩhutia ngoro yakwa nĩ atĩ njiguaga niĩ ndĩ incomplete itari nawe na ona itarakuona rĩrĩa ndaigua mũgambo waku thĩinĩ wa nyĩmbo ciaku niĩ nĩ ũtũmaga ngoro yakwa igomane into from part to another part koguo ngoro yakwa nĩ iguaga ngenu mũno na no ngwĩre nĩ wega mũno na niĩ nĩ ndĩharĩirie gũkũhũra na wendo nginya we mwene Sunday ya mbere gũthiĩ kanitha ũkaruta wũira uge ũrĩa ũkenete na ũrĩa mwendo waku aragũkenirie hihi. Thank you so much. I will be there for you. Mahinda mothe magikeno makiriro ugicakaya in everything niĩ Ruth wa mam ndirikoragwo ndi hau bumper to bumper na niĩ mundu wothe ukenda kwirota Ruth wa mam ndakanagerie better ukeni only point no nduka mu point ona we miri wa hece nyuraremirwo ni hece ndungu tafadhali keep away from my sweetheart ikara haraihu stay away from my dear sweetheart my darling Ruth wa mam I love you ni ati ndiramenya muthenya ungi otoyo uroka ati urikoragwo ugitwo Ruth Kiomboyo koguo niguigua ndimukeni muno Mrs Kiomboyo tukarie mucere wa Nineve makirira na mangĩ maingĩ. Wow, asante sana. Ngwihoka Ruth wa mam no wagikorwo ugigikinyirwo ni ndumiriri yo ya your sweetheart Kiomboyo waku makore gundu kuikaine ta moya no kigwa muthenya wa keri ni akiri na surprise yaku ya ngari nene na ndia gukorwo gikuiga maisha meka koguo ni wega agikorwo agikinyirwo ni ndumiriri iyo tucemanie muthenya wa Tuesday na hihi ndirakimenya kana hakiri undu ungi wa gukorwo kiongerera ri mundu akendu ni mundu nyararire akwiraga ndonire maitho maku angimenda ndonire uria waragia muthiire waku nikiki giacungiririe ndekirie guo hindi ria nyimbo cia Ruth ciambirie kunyingirira ngoro yakwa ni acikangire muno ikiunika icunje na uria ngihota gucokania na Ruth wa mam ni amu nie nginya ndionaga toro itathikiririe rwimbo rwa Ruth wa mam ungirwa Ruth wa mam tarora muiretu ucio kurungara kunyoroka ni Ruth wa mam wona twathie Mombatha I want to promise you tugicokoroka Ruth ugakorwo nginya umetie makai madia bagi thurai ugakorwo wi sawa sawa nie ne njũĩ ndugakorwo ukimenyeka na ti ati ni kiremba ukohora hindu kuhora kiremba nie ndiragura kiremba na in fact kiho na ona nginya karagwa mwana ndangijoha kiremba kiu we ni we ndenda ukanjoha na maguta ukihoere uguo ukihoe ukihimbirie uguo ma kiremba kiu coke unjohe ngoro yakwa nikaigwa ngenu muno. Wow. Asante sana ni ngatho cia mwanya muno na hihi tondu ni urenda gukorwo ukigurira Ruth wa mkano ki mu surprise na ngari iyo ya Toyota Lexus ri hihi we ukorwo ugithie na ngari muthemba uriku reke tuge niĩ kwa ihinda rĩrĩ gakari karia ndĩrathi nako nĩ gakari kanini tondu
iwe ngindikiri iroka nigitire ngari muthemba wa Rolls Royce no iria nie ndikiri nayo ni gakari ka worth 38 million for now na riu ngari riu tugietereire ni roka on 28 August ni roka ikuma kuria Japan ngari muthemba wa Rolls Royce koguo no jigwe de mukenu ati Ruth mam ena ngari ya 21 million na ndi na ngari ya Rolls Royce kwino ya 38 millions na ati tukeinuka guthi kuona aciari ngari citu irabanga raini barabara. Wow, na ni ngari cia hinya ni ngari cia hinya nigetha amenye kupendwa ni garama na wonete mundu urakwe ndugathake na wendo. Ndugathake na wendo koguo riu nie mugambo wa Ruth mam nie njiguaga nginya ta nguhimbeirie turi uriri uguo nguhimbeirie uguo ni mugambo tu waku wi mugambo nie itari ndaigua Kenya handu hothe ya ruma mugambo ucio waku ni wanyumanirie na nginya ni utumaga rimwe nginya de focus nginya riu ngiremo nginya ni kwirugira ndekira rwimbo rwaku no ende Ruth kugira kana no nyenda ngire ti kamwe twiri tutatu uguo at least tondu nie ndikuona hena thina tondu aikorwo wina thani na ikumbi ni rihuru ri no gwitahiria mwana akari ari mwana ti higa ni arakura uguo tungena tuna tutano at least ni wega ona na ndakambe gutara icie nacio tondu icie nacio nie undu uria go promise Ruth mam before mwaka uyu uthire ni ngwenda tumenye uhoro wa ciana ici enacio o mwana agie na account yake ati mwana unigetha akegimara akore hena kindu aigeirwo ni aciari na nie ni ndihariirie kumoya ta biological father. Wow. That is very nice. Tukirikiria watura ni wendete mugambo wa Ruth muno makiria no tuhutirie rwimbo kana utwire rwimbo ruria wendete muno makiria rwa Ruth. Nyirete nyimbo igire ti rumwe ciho kwanja itumaga de focus makirira ndoka otaitura riu ni mieneria ni neve riu ni moigwa uhoro cio riu koguo ngaigwa uhoro cio ukihota ngoro yakwa Ruth mam I love you darling I love you sweetheart jiguaga we hari nie wigana the yothe ari angi matire magomania ngoro yakwa no we ni ugomanetie ngoro yakwa thank you so much I love you. Asante sana gwitikira gukorwo kiaraniri na ithe tukihokania korwo kiamukira ndumiriri iyo na I know ata she's looking forward to that day na gwikorwo mugikinyitana wega na mugikurie mucii wanyu mwirori hau niho tukorwo tugigikinyia interview ya muthenya wa umuthi tugeterere muthenya wa keri tukione surprise ino igaikorwo ikihana atia kuma gwa Gikuyu Flavour Media ni ndicagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho na ni njitagwo Mumbi wa Shira kuma kwa Mumbis TV tukauga ni ngatho cia mwanya thina mbere na guturumirira na gutunyitirira. Asante sana.